Mbica ĩno ya ndogo na mĩaki ĩrarĩrĩmbũka na gũtamba na njĩra nene nĩyo ĩraire ĩkĩyumĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran thutha wa bũrũri wa Israel kũrekereria nduthuki igĩrĩ iria ituthũrire ceceni igĩrĩ cia kũiga maguta. Riboti iria irekereirio nĩ thirikari ya bũrũri wa Iran ciugĩte tharĩkĩra icio cia Israel cia ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ma 78 na makiri ma andũ angĩ magatigwo na nguraro cia mahia gũkũ na andũ angĩ magĩtigwo na hathara nene amu nduthuki ũcio nĩ irathũkangirie nyũmba cia gũikarwo nĩ mũingĩ. Tharĩkĩra icio cia kuma bũrũri wa Israel iratabanirio mathaa manini tu thutha wa bũrũri wa Iran gũtharĩkĩra itũra rĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Tel Aviv bũrũri-inĩ wa Israel o hamwe na taũni ĩrĩ rũgongo rwa bũrũri ũcio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 10 o hamwe na hathara nene ya nyũmba gũthũkangio. Nĩ tharĩkĩra icũngĩrĩirie wagagu mũnene mabũrũri-inĩ maya na makĩria kuona atĩ mĩario ya kũrehe wĩiguano gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ ĩrĩa ĩrarĩ ĩtabanio wikendi ĩno bũrũri-inĩ wa Oman nĩ ĩrakanjirio nĩ ũndũ wa kwaga kũiguana. Mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda na ciaya kwĩhĩrĩria amu bũrũri wa Iran ũkoretwo ũkiuga ũgũtiga tharĩkĩra ici wona Israel yatiga kũhũthĩra hinya waguo wa nduthuki, kũrĩa naguo bũrũri wa Israel ugĩte onaguo ũkũrũgamia tharĩkĩra ici wona Iran yatiga kũhũthĩra nduthuki iria marĩ nacio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrahanĩka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.